Kũrĩ na gĩkeno kũrĩ andũ arĩa marĩ na wathe bũrũri-inĩ thutha wa gĩkundi kĩa Women of Good Hope Foundation marĩ na ũnyitanĩri na Esther Njeri Ndagara ũrĩa ũrĩ mwena wa USC mambĩrĩirie gũteithia andũ arĩa marĩ na wathe mwena wa Nakuru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati. Kũringana na Penina Wairimu ũrĩa nĩ mũmemba wa ngurubu ya CBO, gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1999 na itanya rĩa gũteithia andũ arĩa akũrũ na arĩa marĩ na wathe. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie na 99. Gĩkundi gĩkĩ gitũ tweyĩtire Women of Good Hope Foundation. Nĩguo tweyĩtire tondũ nĩ twarĩ na matarajio na hope ya kũmenya atĩ no atũrĩithio na tũrĩ akũrũ na tũhotage gũkenia andũ aya matehotete ona ciana iria itahotaga ona gwĩtwara cukuru. Kũrĩ arĩa mateithĩkĩte nĩ mũbango ũyũ wa CBO ta Esther Nyambura thutha wake kuona mũtino wa barabara nĩ makenereire gĩkundi gĩkĩ kuona nĩ kĩmũteithĩtie hamwe na ciao iria nĩ cia ndigwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Nyambura. Challenge iria njemanĩtie nacio nĩ nyingĩ no nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ ona thaa ici ũrona hana tiguo ndĩrarĩ hau gabere-inĩ no kũgerera gĩkundi gĩkĩ nĩ matũhete mwĩhoko no kenya mũtũrĩre hena mũtũrĩre wa gũthiĩ na mbere. Akĩaria igongona rĩrĩ Esther Njeri augĩte nĩ erutĩire gũteithia andũ thutha wa kamwana gake gũkorwo na wathe, rĩu agĩikia ikaya rĩake kũrĩ thirikari kũnyitĩrĩra andũ aya arĩa mena mawathe gũkũ bũrũri-inĩ. Ihoya kwa thirikari itũ nĩ atĩ twerekeire gũ celebrate Christmas gũciarwo kwa Mwathani Jesu Kristo. Ucio wendo wa Jesu guo tũrathiĩ gũ celebrate Christmas. Thirikari ĩrehere andũ a kĩndũ gĩa kũrĩa, thirikari ĩmahe nguo cia kwĩhumba, andũ arĩa family ciao imarehere gifts imende na kĩndũ kĩrĩa kĩnini ũranengera mwana ũcio rĩ nĩkĩo gĩkũmũkenia tondũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arenda tiga kuonio wendo tu. Kũringana na Reverend Mwaniki ũrĩa uma igongona-inĩ rĩrĩ ikĩtĩrĩte na kũrĩ andũ arĩa mena ciana cirĩ na wathe akĩmoria matikamahithe kuona nĩ irathimo ciao. Mwĩto wakwa kũrĩ arĩa mena ciana iria irĩ na mawathe matiganĩte nĩ atĩ nĩ metĩkĩrie kwĩyumĩria na matikae gwĩtĩkĩra kunyitwo nĩ mũtego wa gwĩciria atĩ rĩngĩ ciana ici nĩ ndoge kana rĩngĩ hena kĩrumi kuma na kũrĩa kũrĩ aciari ao. Nĩ metĩkĩre kũmaruta na metĩkĩre nginya kũmaandĩkithia kũrĩ ikundi iria cirutĩtwo nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV kuma mũro wa kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Wambui wa Maina.